kwa gä gå tå ma nyote gä nä kä o gä tagwo gä ikaro kä a hi na hi. Imagine. Etagwo Majeneti. Gä gä ikaro kä a hi na hi gä tegå bangä irwo na nä mohoro ma hi na hi. Mohoro ma hi na hi. Na wakerwo mohoro na njĩra nguhĩ. Good. Wow, karibuni sana mwiroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Nĩ tuoka na ihenya. Tuoka na ihenya inene mũno makĩria. Tondũ tũtirokera mũno, otherwise tuoka number one gũcokeria ngatho na ona gũkiuga nĩ wega tondũ twanaikia ikaya na rĩkamũkĩrwo rĩ. Githĩ ti kaũndũ kega mũno makĩria? Nĩ kaũndũ kega mũno makĩria. So pastor, mageithie. Mwiroreri wa Barũthi TV nĩndakũgeithia kũrĩa guothe ũrĩ, wĩ diaspora, wĩ Gulf, wĩ Kenya, wĩ South Africa kana kũndũ guothe thĩ ya rũma kana mĩtambo ĩno ĩragũkinyĩra. Ngai witũ akũrathime na gwĩka maũndũ mega na ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ mwathani na ngakũrwo na ngaribaribwo. Koguo Jesũ nĩ mwathani. Mwathani akomie mũno. Wow. So twatiganie haha mũthenya wa Friday. Twatiganie mũthenya wa Friday. Na tũgĩkorwo na ihinda rĩega mũno. Yes. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai ekĩte. Ona kũrĩa gĩtengera. Ingĩkuonia nĩ ndariganĩrwo nĩ gũgũtũmĩra mwako harĩa ũkinyĩte. Andũ a gĩtengera mauga o monete Ngai. Atiti nĩ makoigaga nĩ monete Ngai. Atiti nĩ mauga atĩrĩ, there is God. Surely ũngĩthiĩ thaa ici rĩ, thaa ici nginya ngoroba rĩu nĩ njĩkĩre nginya stairs. Na thaa ici ndahũrĩra bundi witũ anjĩra nĩ kũrĩki mararĩkia nĩgetha mare ciĩtagwo marine board. Na ngwĩciria andũ aingĩ nĩ maracokire gũtaũkwo what is a marine board. Andũ aingĩ matiracimenyete nĩ ndũ, no cio nĩcio ikoretwo ikĩhũthia wĩra. Na so far so good, we thank God because of this. Na ngaga ciuga ingiuga no Ngai wa muoyo athi na mbere kũmũrathima, athi na mbere kũmwĩka maũndũ mega. Na Barũthi tũngire ciĩtagwo atĩa marine board, tondũ yarĩ surprise, tũkĩriganĩrwo marine board ndĩciuragia igũrũ. Tũkĩriganĩrwo nĩ kwendaga cuma, nĩ kũrendeka welding, nĩ kũrendeka kĩ, but so far we have seen the faithfulness ya Ngai na wĩhokeku wa Ngai. So wale wote ambao mnaendelea kutusupport, God bless you so much. You are partaker ya hiyo blessing. Wow. So marine board nĩ ciiganire? Marine board nĩ ciiganire. Rĩu kĩndũ gĩatigarĩte ti cuma. No mĩatwa agawa ni surprise re, ngĩriganĩrwo atĩ cuma nĩ ciiga marine board handũ ciĩkaga atĩa. But so far kũrĩa andũ na mbere gũtũma tũkongerera cuma na tũgatia Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ona ira nĩguo bundi aranjirie, pastor nĩ twagũrire marine board tũgire nĩ 48 na tũrona irendeka 50 something. Ndiamenya ndũkamake Ngai arathi na mbere agĩkaga. O hĩndĩ ĩyo ningĩ he mũndũ ũratũca surprise re ona gũkũ Kenya na tũrongerera cuma tondũ namenya cuma nĩ irendekana cia makĩria. Anjĩrĩte twarĩkia ũndũ nĩ ũrĩa ndamakire, ndamũhũrĩra thimũ akĩnjia pastor nĩ ndeka 158 rĩa cuma. Ngĩmwĩra rĩmba rĩu tondũ ndacokire kũririka nginya rĩmba na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no agũtema njĩra. Ũguo atemire njĩra o ũrĩa njugaga ta Daudi ũrĩa augire, Ngai ũrĩa watũcindanĩire kwĩ mĩrũthi ona kwĩ nduba ona kwĩ Goliath no tũgũtobora. Koguo ũrĩa watũcindanĩire gwĩ kamera, kwĩ marine board, no gũka gwĩ cuma na wĩra wa Ngai ũkinyanĩre na ũrũgame. Koguo cina gĩtĩo kuma kwĩ Ngai. So God bless you so much. I cannot enable to repay you. But Ngai ũrĩa wonaga thiri-inĩ aromũrathima amwĩke maũndũ mega. Arĩa arwaru Ngai aromũhonia, arĩa anyamarie ngoro Ngai aranyamarũra ngoro cianyu, aromũhotanĩra na kĩo gĩkeno kĩanyu kĩiganĩre. Koguo cina gĩtĩo kuma kwĩ Ngai. God bless you so much. Ndiũka nĩ quality ya video yakwa ĩtarĩ njega kana tũtanyũthi hau. Kana quality ĩtarĩ njega. Now our internet is very strong. So we need to know whether is it on my side. Let me check. By the way, inaonekana kuna ndiũĩ nĩkĩ quality ĩyo ĩngĩkorwo ĩgĩtũtanga ũguo. Na producer ndiũ kũrĩa athire.
na no tũng'etagĩria but quality ya sawa quality ya thauti sawa yakwa nĩ yagira ndiĩ kana yanyu nĩ yagira yakwa nĩ yagira agwa sawa yako nĩ okay hata hii imekuja clear sasa itakũrigĩtwo so thank you so much rĩu number 1 tuoka kuga nĩ wega tondũ ũrĩa mwĩkĩte na ũrĩa mũgegetie ndungata ĩno gũtioĩkaine nĩ gwakorwo kũhana ũguo na ngonia ciakwa cia waru ithatũ nĩ ciakinya successfully nĩ twatĩ ya Kenya tondũ agĩhota kuacio ndakwĩra na Neema Children Home Baraka Children Home kama iria tũkĩte na ndo arika Baraka Children Home nginya mwana wa ithe witũ hau ona mwene anjĩrire niĩ pastor Ngai arorathima andũ acio nginya ngũmwĩrĩte anjĩra pastor ndirĩ ũndũ ingĩhota kũmera na ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga no njugire Ngai wa muoyo amũkĩre ũgooci na riri na gĩtĩo na Children Home acio makena mũno ona anake acio ngwĩcianga ndĩrona ĩno nĩ video tuma ĩno nĩwe ũgũcokagia ngatho nĩ wega kũiga kĩndũ transparency nĩ wega tondũ he kĩndũ wabundithirie na niĩ nĩ nyendete ũguo kĩndũ gĩtagwo waragania na ũma waragania na ũma nĩkĩo gĩgakinya nginya andũ aingĩ mũno matu-inĩ na gĩka disqualify andũ aingĩ mũno kũingĩra matu-inĩ koguo gwakinya nĩ tũthiĩte Baraka Children Home ona barothi ciakwa nĩ cirĩkĩtie kũingĩra gwakwa ngonia ithatũ na kũrĩ arĩa marangũrĩire Ngai witũ mũrathime mũno makĩria na kaĩ nĩ manĩndĩ aratai ngonia ithatũ rĩu mũkorwo gĩcagia ũkĩmenya kwĩna waru rĩu kũrĩa waru gwitũ nĩ thĩna so rĩu kĩũria nĩ kĩmwe waru nĩ ciũkĩte Nairobi na ciũkĩte ngonia cigana na sofarĩire nĩ cigana thiũ waru nĩ nginya Nairobi na waru thaa ici ci harĩa Kayore Soweto he mwarĩ wa ithe witũ tũteithiri na kĩndũ gĩtagwo store tondũ gũkũ studio nire store na gĩtangĩra kanitha-inĩ tũtingĩronire store na nĩ agũkĩte nginya haha na nĩ athiĩ ndiĩka na nĩwe tũkũheana namba yake ya thimũ andũ magĩthiĩ arĩa no he ũndũ wĩho ndarigwo ũrĩa tũgwĩka tondũ kũrĩ andũ marathi makĩgũragĩra andũ nginya kũrĩ andũ ndona rĩu twakinya he mwarĩ wa ithe witũ nĩ agũkwarĩirie agũra niĩ ndĩramera wagate ũndũ waria na pastor Caroline kũrĩ andũ njĩrĩte waru nĩ njiganu nĩ thiru nĩ mahota kuga kaĩ pastor araria maheni ndameria nĩ thiru tondũ arĩrĩ he ũrĩa twerĩte andũ na andũ no gwĩtia maretia na hĩndĩ ĩyo tũkĩmetia ciarĩ Nyandarua so it is by the grace atĩ ciakinya Nairobi na ngwĩci nona andũ arĩa magũkĩte ndoro ya mbia mũtwe nginya kara ga kũgũrũ nginya iratũ so na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku so waru ci kũrĩa iria ngwĩciria itigarĩte kũrĩa Soweto I think itigarĩte ngonia that is something so far that is something kind of 42 we think 42 bags nĩcio ndigaru no nĩ tũgũ confirm na mwarĩ wa ithe witũ tũmenye iria ndigaru nĩ mũhonoku na etagwo wa maitha ndiĩkane namba yake tũkũheana tondũ nĩ thito yake na aneanie hau thito yake aja pastor tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kũmũsupport mũno but let eke tuaminika na store hau Soweto waingĩra hau Soweto he thoko ya Soweto ũkũhetũka kĩbanda gĩa mbere gĩa kerĩ gĩa gatatũ hau thĩinĩ handũ tũheirwo store kĩũria ndĩroria atĩrĩrĩ tarĩ mũndũ tũmĩte mbeca tondũ ndĩragĩkagĩria ciothe ithuĩ twakwĩre ĩrĩ mũndũ wothe ũtũmĩte message ya transaction no igetagwo atĩa neuge etagwo atĩa thank you rĩu kĩu nĩkĩo na ngũgwethagĩra tondũ angĩkorwo hĩndĩ kĩndũ ndĩtigĩrĩte nĩ kũrĩa thithi na ihene na rĩu nĩho ngwenda mũndũ wothe ũratũmire rĩ tondũ mbeca icio kire kĩnyitana na cia marine rĩu nginya rona mũndũ agĩkwĩra ndagũra marine igĩrĩ na icio cigũrũ nĩ cia waru arabu ũgakora atĩrĩrĩ hatumwo ngiri mũndũ agakwandĩkĩra nĩ marine rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ waru tondũ ithuĩ he handũ twakonfirmire twĩ nawe tũgĩka ithabu gũkũ na producer tũkiuga twenda gwĩka ithabu rĩa 3,000 tũkamenya nĩ marine board 6,000 nĩ marine board no ciagwa kuma 3,000 rĩ tũkamenya nĩ rĩngĩ nĩ waru na kũrĩ andũ marataru he mũndũ raugire atĩrĩrĩ niĩ ndagũra waru icio ndagũra 5,000 ndagũra ona ta he mwarĩ wa ithe witũ ũtwĩria kũgũra 1,500 rĩu nĩ wega tũ clarify nĩgetha ithabu rĩu rĩothe na niĩ he ũndũ njuga he kĩndũ nyendaga kĩndũ gĩtagwo transparency
ati cingikinya gukorwo gutire no hoti ungi gwikika ri na waru ni cinyihire ka ciengi hari we are ready to do the necessary what is needed wekati we are ready for that tena nikio tuhane twa clarify ite twa clarify ite tukiuga atiriri mundu urenda waru ari na Pastor Ngaruiya riu angi mamatia iguire turakora mundu andumeire na riu watuma no atutukania twatuika confused na utikiru kiruta mbeca turiu ri andu igite cia marini itumirwo nie turakora mundu andumira cia marini na akongerera ringi iria twakwa ni cia waru riu ku ni kundukania piu ona riu ri tondu gukora ringi waru ni ciathira riu kwambia gutondai waru ciaku nona ithu tithio twina mistake nikio tuigite cio mundu ari na Pastor Ngaruiya nigetha riu sofa ungechara becire ndia mukirite cia waru mwena wako kuringana ure mundu aranjiraga ni urakora ni kindu ngonia 48 na riu ugakora mwena waku ri ndioi na ni adakijire handu ngiona no ngubandire mbeca icio ciothe tuke haha tu mundu andumire mbia cia waru ingi auge tondu ni ndo ni atiriri tondu ndakitauha mwadumire ngiri kenda kije baruthi ngiri thatu cia marine board igire icio ingĩ thatu ni cia waru riu hindi haria ndirerirwo ri hota nginya guikara thi nyandike nikio ndigite ni ndumirwo cia marine ni tumirwo cia waru tondu mamathabu he mwari wa ithe tungi wa Kasarani aranjirire arerirwagire waru ni sister yake US ona akianjuririe ciuria kinjuria pastor ni sorry ndakori ciuria nyingi ni sorry pastor ndaigua nani ndina ciuria ndikana group tukuhingura waru tuhingura group ya waru twarikia tumihinge so mundu urete waru tumuikia group ni riku I think that's the only easiest way we solve the issue nikana atumeginya transaction message how the transaction the message tondu tugitumana tukigura waru twagura gacinyandaro then tuona atiri tugwika ati arabu muthuri ucio urendagia ri araugire atiri tondu ciatangathwo kona nikiona atigarwo na mbegu ngonia 40 ngonia 30 iria acagura riu ni wega mundu othe ukiuga atiriri ni waru nigetha ukorwo ni igukira mbeca ri we are open and we are genuine and we are ready either to refund na wenda igethi children home oria wothe ukwenda riu kai kibarwa kiu nikio twina kio na nikiritu reke nguire nikio giatuma tuke na mohoro mahi riu reke tuge atiriri Kenya be hingure group yo thaa ica pastor toni ndiona tugwikora thina-ini igahingura group ino ri tukumita riri tukumita nguonia uguo no guku tungika otherwise ugukora mundu ayikwira pastor ndagitumire message ya waru agamwa agutumire message ndire message tu mari no ndi tukugika ona ukitwira ritwa ri tukuhota kurora message by the way that's true oritwa tu ritwa ri M-Pesa nguonia potatoes nyo mundu kuga turenda kumenya balance yake asa potatoes so riu ri nguikia link ino thiini wa group nguikia link ino na haria live na haria comment section akoni nitumite mbia cia waru twira ritwa ria tukurora no tumeire u tondu twatukanirio ma riu nginya andu marahurga mahurira Pastor Ngaruiya tu ni ndirahurwo ni andu a marine board nigetha matutikire gutukanirwo tondu reke ngui ithu timenyerete mathabu maya maritu uguo so ni ndaikia link pastor mundu kwenda link ri nigetha riri wona twina WhatsApp group ni raithi ni ukona numbering mundu ya ciake tugatik ni tuga confirm ritwa na oya tugatik igakorwo easier so ndaikia link yo ugweko ni ugurite ti ukugura ti thaa ici watume mbia tondu maririkane ithabu ritu riari ngonia cigana ugweko ni utumite mbeca cia waru no uraingira na WhatsApp link yo no kugire na waru ingi tuone turabatara gucirehe Nairobi na riu hau ndo menye nginya kuona cost ya kurehe Nairobi tuona ni wira kurehe na rori Nairobi that's true so WhatsApp group yo link yo ndaikia hau iko ni ugurite waru ni ututumire mbia cia waru ingire na link yo utuikirie ritwa riaku urenda cithie ku na transaction message yo ya mbeca iria watumire iwe gukorwo wi machize nigetha tuhote kuguthia wira itiguo so nikio tuona atiriri to matihota kugira nyandaro ri tumaigire haha mundu no atume mundu andu ciego gayo actually no verify to verify aga ukaheana report kwi mutumia uria agetekerio ko dispatch agetekera ko dispatch na mundu agatumaga kibikibi tondu riu ri mwathani akumie tondu riu mwathani akumie tondu guyita hau taru no na nginya kobokora
Kari wewe ungeraje ate tutolekire na umoro mwathani wake wewe majito gukutira waru kira ngo bitu citwara na umoro ciwari rugitara rori yari ya mbeca cigana kurehe guku yari ya ngiri 17 kai rona ngiri 17 doka anake akofokora ikonia ni 40 kofokora ikonia rimwe guo gike mathabu na ndakuwa twathi kofokora children home goci nona nginya mwene children home ya Baraka yacoki ngatho haha twina andu kadhaa macoketi ngatho haha ona nginya mwana kwetagwo Julius na Pius Araini maigwanie nyuma kuria Baraka children home rocine ru ruothe tuma Baraka rocine rwathina rwatha igire na nuthu so God is so good ciria riri imagine 17k ni mbeca nyingi na nona wacoka muhuko uguo ri nikio ndoiga tuigire WhatsApp group nigetha maundu macio tu discuss na ku nigetha no tumenye ni gatuge kuharithio hau kahote kurugamirira rori tutigake guthia hathara na ni waru turenda ni tha turamuigwe guys 17,000 that's a lot of money so WhatsApp group link yo ndiki hau ni ya WhatsApp so icon no watumite mbeca cia waru igira WhatsApp group ini yo utwire witagwo atia maritwa mothe ma M-Pesa watumite mbia cigana na wendaga waru cia kwitwarwo ku tondu matutingĩririkana ino urahurirwo ndiwirie kirekera ngũrekiria ri ngake atuma ngutumire mbeca na ndigakwira ni cia kiri tigukinya haru ndiona ni nguguruka yagithire handu kwanja mundu undumeire mbeca ndramerire muhamenya ni cia Marine Board magwetera totagutha ici ndamukira riri mbeca cia kiri tukaria madamu ule okita wena twana twiri nona thimu ire ramukagire cia Marine we ramukira icio riu te imagine ungituma ndeciri ni cia muiritu ucio na ni cia Marine Board yedo riu ningi ndetwatuganirwo Alice Mboya, it is too late to order now. Please do not order now. Nigetha twambe tuige irie in order. Icoke tuge kana cigotigara. Riu kindu mundu angeka no atugureire cuma kuma hau. Riu kuma hau no utugureire cuma no ndukambe ku order thaa ici to nginya irie yondetwo ni itutukanetia. Ate pastor nimeorder leo asubuhi. Acheni kuni Nekingira riri ningire na link kegwikiria link ino pastor nigetha matumire mundu ingire mundu wothe utumite mbia cia waru ingire hau tucotere icio hau nigetha tuhote kutigithukania mbeca cia waru na cia Marine Board na matikamake waru ci ni nyingi na kuria gicagi mundu urenda itire na aguri no ndukambe kumera uguo tondu turikia ici tondu riu ri nemba migotoma mbeca thaa ici niguo citutuganirie so pastor kegwikia nigetha mundu kwenda gwikirio kiria link okay inbox sheeto my namba yako ni 0710 180 200 once again 0710 180 200 na tisia guikia bia thaa ici tisia guikia bia cia waru no igura ni ukugura cuma no tisia waru taru mutumia wetagwo Joyce wa wihoka mwathani ara ekoria ciato arauga ni arenda kugura ngonia cigana na itoro kia bururu kia bururu kuria mbere ngoci kia bururu njira ya githunguri igwe ni igirwo itwarwo tunyitane hau nyina ho riu ni kugirwo kayore ni igirwo kayore twacirehe Nairobi amen so link yo ndaikia na ukiaria link pastor ugo mundu kwenda link yo ri follow this on my comments deure video citu i clear ya kwithire yakwa i clear uguthi haria screen ni yaku uhinye hena tudoti twi haria iguru wathie tudoti ni tuuri ukliki uke haha quality uhinye wikire 720p nigetha video yaku ikorwo njega sawa sawa mundu gwitwo Cecilia video iko sawa na nero ni Regina video iko sawa mimi nilituma na nikasema ni ya nini Regina David ni mano watumire no na hindi watumaga no gitwira twiragwo ni andu ta 20 riu ona ndungihota kuririkana no nikio tuiga atiriri tuingira link ini yo WhatsApp ini yo niga tuhote kuhuthiria horoho watu tukorwa tukonifa message yaku maritwa na cirathie ku to tutingiririkana so please Regina David tuingire na link mundu wothe wagurire na ti mundu wothe uraingira na link yo wega tunyithane haha mundu wothe utumite mbia cia waru ti cia Marine mundu wothe utumite mbeca cia waru no uraingira link ini yo sawa sawa ni nigetha at least tutikae gweka uria so mundu wothe utumite mbia cia waru no uraingira na link yo nigetha at least tuhote kuhuthirwo ni wira tuhote gwikira maundu mothe hau thengi na ndo na mambia kuingira kona na Munjabi waingira na ndugurite waru okay hayu no ukingire no ko ni urenda waru we wikare hau we tukidiscuss no urerorera cingigitigara ni tugukwira nginya bwaci bwari ndagurite waru
Mwecimu ndina ngunia 3 no imwe ndirendia Mwanendia ngiri 3 Mundu arauga atiriri ati hutia ria keri Ngai wakwa ndige kuona marundu arauga ati video arona marundu ati dikio ne kem right. Anyway, tuthiaga muno makiria so tuiga mundu we link yo na thengio ndu ni mambia kuingira na ti mundu wothe uraingira na link yo tuiguithaniria ni mundu wothe utumite mbeca cia waru na ndukambe gutuma mbeca ingi cia kuonda waru tha ici niga twambe tuigana ni ithabu by the way mbeca ciothe ndumire Pastor Ngarui unless ukorwo ndu anyandikiire but no we wona gutumagira bia almost muthenya kuri mundu wothe ukaga inbox akoiga mbeca cia waru nigetha tuhuthie wira na ona cia marindi gitumanagiria ciothe hamwe nigetha tuhuthie wira so aikorwo ni ugurite waru unjire number 1 Ngai consolata gicuje tiga kwamba gutu confuse abotigane na mutumia ucio ni ukuhe icio ni ukuya namba yakwa consolata unjire ndeto icio kahora inbox ine please twambe twarie cia waru Farodi uliza kaa pastor ile namba yake ndio ya WhatsApp ndio ya WhatsApp Margaret Waite ati sijatuma but nataka ngoja kidogo tu okay no wigire na link hiyo we toigira na kure ntuguthie kukurekeria maundu kuo link yo ndiki ya WhatsApp mundu wothe ugurite na gatuma mbeca aigire ku na link yo ndiki ya WhatsApp niga tu discuss ire ku number 1 atwandikira ritwa riake ririo riumire M-Pesa number 2 atwandikire atumire mbia cigana kana no ikia transaction message twikire transaction message yo ni gukorwo ijega number 3 utwire urenda cineo tutariwo na kuri magira Virginia maenda Virginia tari ucio wigite andikiriti kana no twahurire namba ndikundu ndingehotire gusave in fact ngucia ndari matu ukiendia migunda tu ndingehotire kunyita so ati what a good man confusion Vada kongadia. Rĩu na mama nĩ ariga gwathiriri. Mbeca ici ũkũmũnengera cigana. Tondũ rĩu ona we mwenye ndwamenyeria ciũkĩte cia waru nĩ cigana. No rĩu wega wa kĩrĩa tũrekaga rĩ. Hei mũranjĩraga nĩ cia waru. Hei iria twandĩkire. No nĩwona nĩ tuonaga ngiri ithatũ geci-inĩ marine board. Nĩ kwa nĩ cia waru. No igwa nĩ ngũria ithatũ cikũgũra. Rĩu twahota kwĩrwo mwahota gũtwĩra andũ arĩa matũmĩte nĩ cia waru rĩ. Tũkũhota rĩu gũtigithũkania na cia marine board. Nĩgetha tũmenye. Erika Makama ukuingira na link iyo uthii ukuingira na kuria ni urenda waru nigetha cingitigara ni tugukwira no kuria ari othe matumite mbeca cia waru muingire na link iyo ya WhatsApp tuingire WhatsApp group ino iyo nego mwandika hau mundu wothe utumite andike ritwa riake na andike na tuikire transaction message no igia renda gacikinyire ng'ania nigetha tuhuthirwo ni mathabu sawa Wow, so that's it. Ugu niguo kuri na pesa ngapi? We, bwacha kuuliza pesa ngapi saa hizi. Grades wabo githaiga we. Nataka kusema leo ni watu wa waru tu mnashughulikia. Tuingira specifically tondu waru ni ciingira Nairobi tuingite cioka Nairobi ni tukumera. Nikio giatuma tuingire live. Na twaingira ti tondu undu ungi ni kindu gitagwo waragania na uma waragania na uma mundu gwitwo murige ngucino wa understand tukire ni ndu ariri tugeri tutatumirwo mbeca nyingi riu tuhota gutigithukania cia waru na cia marine board na tumenya waru icio ri uria watumite mbia atumire cigana na etagwo atia na arenda cikinyire u iyo niyo method ya tukuhuthira suamu abohorere abotie kuga I need 3 bags taste tutirenda mundu ra need turenda mundu ugurite already niga twambe tuhuthie wira suamu twambe tuhuthie wira wa already kiria gitume so eko suamu ni utumite ukuingia na link iyo ndaikia hau ya WhatsApp mwena uri ungi ati ndugatume mbia tha ici ndugatume mbia cia waru tha ici tu already iye tutumirwo tutirame ne cigana na handu hautia tugicokeria ndu mbeca ri tutingenda kwendia waru nyingi ati tumbia ni itumirwo kaba twendie na mbeca iria twina cio already tondu cio tu cigana hota ukora wa already waru iria twina cio ona nini ni gukira mbeca tutumirwo. That's true. That is true. Ati sharia inamba ya waru confusion ni ile
ona twacaria tariu angi mahuraga na riri na card number na ringi US riu ri card number ona angituhurira thimu ndungi call back uguo na tungietha raini bado tutingiguneka so suamu usitume tafadhali suamu usitume arige MJ madugatume tondu nitugutukanirwo kuma muthe mundu agatume mbia cia waru twambe twike accountability ya iria ciho nigetha tumenye kana ni cigutigara ciatigara suamu nitugukwira na nitugoka haha tuge ugu mundu tatumite mbia cia waru ndakambe gutuma twambe twike accountability ya iria already ciekuo sawa atafauti nyandika turecera wa waru ni ugurite nigetha tugutue treasure mwana uri ungi akoni ugurite no tugutue treasure mwana uri ungi mundu gwitwo Wanjiru sawa so suamu please usitume thank you muno Andy Gathara geithire pastor muno na wira mwega muraruta silent follower but leo nimesema ni bonge. Thank you so much karibu kwa sababu ya kuongea leo ubarikiwe zaidi leo ule we kegwire kone tu tungecikire kando no tondu ngai niwe wendire guthii uguo tutiabangite. It was a surprise. I think kindu kiabangitwo but that I was testifying to somebody else ajira atiriri mutungatiri akanjira kai ni akwendete muno koja no nyende ajira atiriri pastor ngo matwana kuhura ri twane ndothire ri na ile tire ndothire niguo urarugama ri ndu ndionire ndamwira atiriri niona ndire ndabanga undu ajia kai no ria ngai aragukire ndamwira it is a ne ngai tukuhuthira andu ake so aya kendo kana WhatsApp group no iraigirwo maigite haro pastor na Farodhi zikibaki nataka one aya ni sawa Naomi kule Sweden 5 Farodhi and pastor I sent 6,000 to pastor and the potatoes was Kingdom Seekers Church Kitengera was 4 kwa hiyo idhaa isigana Naomi Sweden cia Kingdom Seekers Kitengera cia shirika wow so how much for waru kana 6,000 ciothe cia waru haya twire nigetha icio ciambe cieherio list-inĩ tiguo good ne correspond ara respond no na twikite oguo ni tukuhuthirwo ni ithabu riria tono iko ithu tuonie ngitha tugiciane marine board igire ndirona ira magiri that ndacirire barodi ni magane waugiri atiriri ni akugurira shirika agitengera I remember a message zilikuwa 4 gunia sorry for not mentioning that ona ri wow tali gunia 4 oguo agurire 15 gunia 4 sikigira marine board ithu tuki good riu ucio ni Naomi no riu gigukwera ithi kenguni na tugwika Naomi kule Sweden haya twikirega kiri hau 4 gunias na magatwira nginya bei bei iria mundu acigura tugukire maragura kwa 4 gunias 1500 6k that is 4 gunias cost of na wira cost of 6k for Kingdom Seekers wira naandika Naomi for Kingdom Seekers good that njega obviously then 4 gunias at cost of 6k of Kingdom Seekers period haya ritu tuguthie tubangite oguo na line number 2 number 3 it will be much easier kota go control kiria so we utumite mbia cia waru njokerio ringi we utumite mbeca cia waru ni turenda gwika kugia na accountability nigetha tumenye wendaga ngunia icio itwarwo ku na watumire mbia cigana na irarugamirira ngunia cigana na ritwa riaku pesa nigetha tu confirm naona icio cia Naomi good nimeingia I sent to pastor Nia how much watumire mbia cigana please Gladys Butter sure utowira watumire mbia cigana na Gladys Butter ingira WhatsApp group-ini nigetha tuhuthie wira uingira WhatsApp group-ini tucirire kuo nigetha ciuria icio ni ukuhota gucokia so Gladys Butter ingira na link iyo ati gikombe kiu gikombe ni gitungu muno
ndona kĩraumbĩra nginya ũthiũ gĩtungu ũcio nĩ ariama Ngai oye ayaya Iwe Martin Kiragori. Hello, ni pesa ya nini I can also send? Ni pesa ya nini I can also send? Ya chuma. Ni ya chuma. Ya chuma za kuweka marine board. Unaweza tupia Pastor Garoya 0710 180 200. No gwiciria riri. Eke huthi uhoro thaa ici ndikambe gutumirwo mbeca ingi mutumire pastor tigo ngugaga ndumirwo tondu he mbeca ndiroya cia madam uyu watwana twiri ndikwenda itukane ni mahitia muno cingitukana Aya ndio naingia mjamboni kwani kuna soko please someone give me info akakwira ndio mundu no atemba uraithi gire makiu mundu atemba uraithi muno na ihenya no ngai no mwehokeku so nataka viazi no ngure riu mbeca cigana aca ndukagure thaa ici tukambe kugura weria muri thimangira tondu already tutumirwo mbeca no ni citutukanĩtie tuciatukane na cia marine board riu tutiramenya atiriri wakorwo no wagurire waru no atumire mbeca cia waru kana watumire ngiri twire barothi ndatumire ngiri ya ngunia ĩmwe ya waru na njitagwo ng'ania ĩno niyo transaction message na cithie kona period niguo so ati ndio kuingia naona waru Ziriland na soko imenoga wewe matunda wewe anisha geroria marine board ni ndu marine board ri ndigutumira barothi link ne ndio ira ka video hau tutumire marine board mtuone ni reke gutumire otha ici tunae haha yes what is a marine board so mundu wothe ugurite waru nataka phone number ya Pastor Garoya ni need prayers nitwameheana 0710 180 200 0710 180 200 hata mimi nataka waru please hata kama hamtaki kuniambia WhatsApp tulikuwa tunauza waru lakini ziliisha sasa hizi tunafanya accountability zikibaki tutawaambia si ndio ciatigana tukamwira mundu wothe ugurite waru aingire na WhatsApp group atwirire mwena uri ungi it's advisable ngituma that M-Pesa transaction nigetha tu confirm kana twire ritwa riaku nigetha tu confirm sawa sawa. Hello Faroli and Pastor, I bought 3 gunia to Pastor majina ni Gladys Pata to go to Sorio wa ane gutumire we ta what M-Pesa M-Pesa message M-Pesa unaitwa nani Pastor ni gusheka M-Pesa unaitwa nani twire Hello Farodi and Pastor nituma 2k ya 2 bags jina Masemorai but siuko Kenya nataka zifikie my mom Gatodo North Pastor waru turamurutire kina gofu cie Nairobi uguo organize uri gukinya Blessed Girl kuria Gatodo North Farodi ina niyo ndagutumira thimu-ini yaku marine board neyo igacoka ikarwo urona yaritwo guku iguru ici ni irathi na mbere gwikirwo so no kwenda gutuika treasure ahuthirie wira mundu kwenda gutuika treasure haha ahuthirie wira na no nginya akorwo online mathaa mothe nigetha tuhuthirie wira wa kuhota kudira na mundu ta Blessed Girl ndoiga mundu kanyandike indo iria mundu agutuma so send M-Pesa transaction your names how much did you send and okay na ni za gunia ngapi how many sacks sacks and ziende kwa nani good that will be much easy turumirire hau yes so good wanyandikira uguo gukuwerera ithi gwika uria hey Pastor we wabe tucokie ngatho kuri andu aria othe magurite kaba tutukanagirwo iguritwo gukira itaguritwo tumana nginya na baba wa Pastor Garoya ni ngumo postira tumana ake haria gate-ini okire nginya Nairobi taigwe nginya he watumire gift
ya 2K riu no igua mautaithio twacirine cia waru nike tũigire mũndũ atũma mbeca mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ andũmĩra haha kana UK kana Germany andũmĩra message haha njĩra atĩrĩrĩ pastor nilituma hizi pesa no ndanajĩra ciarĩ ciake I was just to confirm kama ziko kwa simu yako ũngĩ anjĩra atĩrĩrĩ pastor niĩ ndagũrire thuti ti waru na ti marine board tucikie kwa marine board na waru akajera receive it with honor usinitangaze huko sasa sitatangaza jina sikio ndio atheka yani adabia sana polisi anambia hizi waru akatokera zile ile Nairobi hiyo hayo maro tusiatie cash tutini Rigo rinde kuri magurite na metoro matiratuigua no yarajira atire please I said the money you give my grandma 5k and you take 5k for refreshment unaonekana ulikuwa umechoka gaje mali na akanyandikira Psalms 18 unaketa Germany fast au kuingira nyumba mathaa 24 okay. No, Alice, God bless you. Ndio thaba maundu maku Alice. We. Saizi hatuuzi waru. Tunaangalia wenye walinunua waru, ndio kwanza tuhakikisha ni akina nani, walituma za gunia ngapi na walitaka ziende wapi. Number +160 +1647 is junior wapi? Na US. The US. The Lord is the light and your salvation. Pastor, wacheni kujipea stress. Peaneni viazi wale wanapata, wale hawajakosa, ujirudishie shukurani. Na Mungu abaki akiwa good. Magiugo, guy. Dada ingata angalia message ile. Au gaterere. I've got it. James chapter 1 from verse 17. Every good and perfect gift is from above, coming down from the Father of the heavenly light, who does not change like a shifting shadow. So Farodhi na Pastor Garoya wacheni stress. Tulituma tukijua sisi ni kuliko viazi. Yule atabahatika apokee, yule atakosa pastor and Orera bora ugodera tukaliro. Aya, isikie mpaka ameandika maombi. Let me pray for you, Pastor. Oh Lord, thank you for every good and perfect gift that you have given to Pastor Garoya in his life. You have been a blessing to us. You are the same yesterday, today, and forever. Therefore, I look forward and kidogo hiki nikialigana wathira shukuru thutha wakwa. Alugabiri message yao ati pastor just mwambie Farodhi wanatumia credits na watu wako walituma pesa kwa kutaka wacheni kutumia credit, lakini wajue pesa ya waru ya credit ni credit ya kupatana ni ya kupatana ishi wewe unataka nani leo ule Rose Blast nditothekerera biyo leza watire thira ona uri tukanirwo taba ibo jeni wenda utuika tirenja na mwana uri kitulio kiongo hamwe. Farodhi, this is a message ati the Lord may keep you burning. May God turn your darkness into light. Pastor, this is your season. Umetuombea sana, umelia. Ile itabaki baada ya viazi, and then ina Farodhi mahali muingie kwa swimming pool, at least mulirax. Mnaonekana mko na fatigue. Kadona fatigue. Ni huyo +60 +167 sitasoma zile zingine. Leo ule ida magade mutukanire na niko twerete andu wona watuma ugoka inbox yuko igakane cia marine board kana ni cia waru andu ingine aria matandikite my nugo igate ginya riu ona ndega mundu andika message akandika potato nigetha ndoka ndandika thimo yakwa haiguru potato ikandehera message ciothe ciena potato. Good morning, Pastor. Warune thiruka ne guona idienda ngonia 4 icigure ngiri 3 senior na nitume kwa senior wa Bishop Margaret senior wa Bishop Margaret sijui Pastor abia Farodhi akunywe strong tea atulie. Mahesabu you cannot make it. Kama mlichanganya marine zote ni kazi ya Mungu. Marine na viazi zote ilikuwa kazi. Wewe sema ni kazi ya Mungu hapa kuitisha viazi. Unajua watu tu. Mtu asijaribu kutupa viazi tena. Juu sasa ukitupa sasa sisi.
Thank you Pastor. Say hi to Pastor. Say hi to Farodhi. Najua Farodhi hawezi akasoma message kama hizi. Ya kwamba sisi we are not evil people. We blessed you and your ministry and your family. So kama viazi imeisha, zangu peana. Zangu ni zako. Okay, kaidre. Hello, okay, I am Irene. Mwambie Farodhi ya kwamba hawezi akatofautisha pesa za mabru. Sijui mabru ni unani. Marine body. Oh, ni marine mabru. Yeah, okay, tulikuja hapa because ya kitu inaitwa transparency. Transparency. Ndio na hero gari Farodhi, nataka waliku 2 bags, karibu bag sauti. Nitupe saa hii. Hapana. Hapana wewe. Ulichanganya sasa Pastor viazi zinakufanyaga ucheke. Viazi other times you normally be ever serious. Leo umecheka sana. Okay. Ni duka leirwo ai. Kwanja riu waruicio cingimenya ni andai no Nairobi ciguku mangicigira ihenya. Riu na tutingitikira Oh my God. So kama ulinunua tuandikie kwa hiyo group tumefungua ama ukuje inbox. Okay. Nimyeru ha tutirugamaga na murugamo wa mundu umwe. Turugamaga na murugamo wa muingi. Ndio turi mwena wa mundu wa andu aingi. So kaitire Pe mundu arathi kwario karigo nginya kuga ati pesa aiga kaindire akaria. Tukete atiriri ndimwirei nitwendete gukorwo twi transparent na tutiendaga kurio na andu tiga kuria ni na ndiendaga nduru ya pastor tuike yathi kwi mundu ungi ndirateithia nyendaga ko ni ya pastor yathie gwi pastor so nikio tukoretwo tugika clarifications tundu thaici hena mbeca ndiramukira cia mundu gwitwo this lady by the name Merab Wajiko. So nikio itangienda citukane ona hanini so riu group ya ndahingura ya WhatsApp mundu wothe ugurite waru ndatwandikire hau please niga tuhuthie uhoro. Huyu Purity anasema usishinde ukimwandika hapo na viazi vyake because anasikia ni watu wengi na zaweza kuwa kazi inakuja chache. Pesa zake 6,700 sipelekwa kwa Marine Board. So God bless you so Purity. Purity tuna Salima. Salima uko wapi? Sikuwa ni Salima. Ni agithire hinya. Salima, please naomba msome tu my SMS. Ati na pastor uniambie kama ni must ni change jina langu Saumu. Kai, ni dilangita. Asiangesha. Farodhi ya mzee si kusema yangu ni ya nini, ilikuwa ya One Marine Board, sitaki waru Mama Caleb. Okay, thank you mno makilia Mama Caleb. Hiyo link ya mundu wothe okay, mtu yeyote mwenye ametuma pesa ya waru nataka kutuma hiyo link ndio aingie nayo atuhuthirie wira. Mundu tumite mbeca cia waru atwandikire thiini wa WhatsApp group ya link ino ndenda gutuma hau aingire na link iyo atwire riu hau nitukuhota ku discuss. So mundu wothe ugurite waru aingire na link iyo twi hau nitukuhota ku discuss. Ndame tutire ingi muno oguo fata no gutwira watumite mbia cigana na turore ritwa riaku hau uhoro ucio kurore mwega sawa sawa. Ngarauga Farodhi ndagutwarite uru Farodhi ndagutwarite uru no kone ni dorio kone ni dorio amuge kuja on okay Acha murugamo wa mundu icio uraigwa ngikatiri ndiona cina uritu tondu tutire kone tondu wa waru ici twendeirie online uguo tutingihota gukinyira individual tutena tutekuingira online tutakuingira please okay tuge atiriri o mundu ni ari muoyero wake wa maundu ni tundu akindu gitagwo waragania no kinyaniru na nigetha Biblia yuga atiriri Farodhi nyingirie kiugo giki kia Ngai kiuga thiini wa ibuku ria 2 Corinthians chapter 6 verse
yuga my fellow workers to arutithania wira hamwe na Kristo ndamuthaitha murore ministry yanyu ndigatuike discredited ni undu wa undu wothe we urahura botige kuhura ndu wahura WhatsApp call no kurenga urarengera ivu itu so please we urahura tiga kuhura tuhithirire mitambo ira ya goro mwe tuhithirire mitambo ingi ni undu wa mahinda please so we urahura na WhatsApp call please abotige kuhura ni uraturengera live ni uraturengera live stream so we urahura na WhatsApp call abotige ku please ya kurathima ni gwitikira wambe utiga gutuhurira tondu ni uraturengera live stream yeah Gladys from Italy. Pastor, thank you for the work that you are doing. Ona tutingihota gucokeria ngatho the way you sacrifice yourself and the revelation of the word and the foundation of the word. Yes. So we cannot enable to repay. Kire giothe gutigara waru cia thira ndugacoke mugunda na ndugacokie mbia. Ucio ni murugamo waku. No nginya tuigue amarutite woni wao. Anya ni kuri woni wa mundu. Ngai akurathime Gladys from Italy. God bless you so much. God bless you so much. Oh my goodness. Why? I'm humbled. Glorify the name of the Lord for mercies and divine protection. Pastor, okay. Huyu amefika Germany vizuri. God bless you so much. Wewe Monica Wambui we. Farodi ndugathire hinya kama hujaniambia will get 2 bags. Unataka saa hizi na tayari zile watu wametuma ndio tunataka kwanza kufanya accountability. Na ndio gatugio kindu giothe twaragiria online tundiagira nakio online na nikio ona gona nyatongeri guteithia mundu arauga ati pastor wacha nikuje nifagie zote niambie okay Farudi ni akonta ku organize tondu hena ba gucoka kuneana ya madam ucio ni namba yake ni kuheano na menye ndingiheano tutai na record ya no roya ciake nigetha thau ucio wiga tondu no thire no gutumana gutumana cioyo Kyo digo guthomera yake ndimucokerie message thimu-ini ngokuonia baadaye Ngai WhatsApp group hiyo ndahingura thaa ici ni ya mundu wothe ugurite waru na agatuma mbia ciake uguo oigia tumite mbia cigana na ritwa riake ni ririku tuhote gutrace then utwire tugutuma ku arauga ati niĩ ndigũrĩte waru no nginya nyingĩre group nĩgetha nyone mathabu harĩa makinyĩte cikĩte tũrĩ andũ mĩthemba mĩingĩ ũmenye kũrĩ andũ mendete kũingĩra group atĩ niĩ ndirĩ wa group no ngũingĩra nyone mathabu harĩa makinyĩte the pastor waru icio nĩ irakũhete stress tondũ ũmũthĩ nĩ ũratheka mũno no you are ever be serious okay. So nilinunua 500 ile siku mlitangaza. Priscilla tuiga atiriri utwire maritwa maku maria mokire ma M-Pesa wagurire nyembo 500 is okay cinengerwo cinengerwo mundu gwitwo Priscilla nigetha akirwo ni irikitie gukinya Nairobi itatatu anu be match easy ona tata riu ri aikone mundu renda akugirire waru ri no mwikirie nginya message iyo ukoira ithi no mwire ni ngunia cigana nigetha akugirire na akorwo ri ni mbeca atumite na ndegutuma thaa ici nigetha tuhuthirwo ni wira sawa Priscilla please I beg Pastor Mwageri munene waru ciakwa muthame na Farothi acio ni akiuga tugithame atiga wala tu kabura indi tukeragwo waru zangu twari ikia hendio ni testimony Ndege turikanire atire Farothi twarie mahaha waru twatumanire ngunia cigana twatumanire ngunia tugiranie ngunia 70 na cigunia 70 ri riu ni tumenye atiriri andu mamenye ngunia iria ciho ri it is a 70 bags andu mamenye uguo ngunia iria cio ni ngunia 70 ngunia 70 riu ciakira ri nikio turerwo twikire itha free tuhari nigetha tumenye uria tugwika Gladys Batama urahe horo nuthu na ni ndirakira rifae wega mundu ajire no ujikirie M-Pesa transaction maritwa maku nigetha tuci confirm kana cia kinyire na utwire ukwenda cithie ku please Gladys Batama aenda cithie corio watumire mbia cigana Gladys Batama please njira tu mwari wa ithe witũ arauga atiriri agurira mamu wao we wa Nyororo na iku ni 148 ni yako omenyita 148 US bado ni US no US ciakigura mamu wa Nyororo riu ma wa Nyororo athiri na ciĩ Nairobi kayo le turacihuthire turaciruta kina ngofu cio cindathimire Ngai
Ye ndigai kugeria bali ngekuire. Mũndũ anjĩta karĩtwa ga kũnania haha anja oh my dear pastor. Icio gũtwara ajo kono ajororo. No arĩrĩ kanyene. We mahaha no ngetwĩra matũtingĩhota gũkinyia Voi. Arenda ngonia igĩrĩ itwarwo Voi. Na njĩra oh my dear pastor. Cingĩkinya itikĩrĩ na goro gũkĩra ũrĩa igũrirwo ma. Rĩu Voi no tũkĩkinyirie na ngiri. Aikorwo kuma Nyandarua gũka gũkũ twarĩ ha ngiri 17 na nĩ mũhuko witũ rĩ. Imagine. Oi. Jehova. Okay, Jacqueline, we love you so much and we can do you favor. But if you pay the transport, kanate? Ni arihe ni agutwarirwo matu, tutie na thina. Na ni ugukimenya mathabu ma matu. Kuma nginya matu, na menya arenda ngonia igĩrĩ. Kuo twarie na barothi atu. Ni arihete already ngonia icio? Ndananjĩra nje kana tumwĩkĩre favor tumutwarire ngonia igĩrĩ matu. Twĩre kama no wandĩkĩte ngari yaku nginya matu, na nĩ ũgĩthiaga matu kwendia mũgũnda rĩ. Reke tuge ya mwene ya kambuni ĩrĩa ũthiaga. Tũtagĩthiĩ na ya kambuni. Ndũ ndũngĩkuua waru ciana na ya kambuni. Hau no haritũ we. Kwenda uga atĩrĩrĩ, ũngĩtara train floor rĩ, ngari ĩyo nĩ nyua ngiri cigana? 4 kana 5. So Njoroge, Ngai akũrathime mũno. Njoroge arauga atĩrĩrĩ, pastor nĩkĩ tũngĩkũrĩha nakĩo, tũtikwĩre ũrĩa waru icio ciothe mwena barothi tũmũcokerie ngatho, ithuĩ tuge nĩ twagũrĩra kanitha. Sawa, God bless you Njoroge. Oh my dear pastor. Hiyo hapana, ati pastor kwa hivyo unakubaliaga kuitwa oh my dear. Tiga ibara. Tiga ibara andũ a Ngai. Tũtigũcoka gũthoma message icio no. Na rĩu ũkora rĩu ciaingĩhandia. Nĩ nate. Wanajira tutwale waru. Pastor tukionana nitakutumia pesa ya viazi zile nataka uniletee. Kwa hiyo tugatire ngunia ciokete 70 and for this 70 bags no mie ithatũ nĩ ithiete iria ingĩ twarirwo Baraka koguo mumenye rĩu ititigarĩte 70 na kwĩ mũndũ tũrenda kwĩtĩkĩria ũndũ ũcio wothe athiĩ arutithanitie mathabu macio. Taigua ngĩ atĩ Monica Wambui, mimi nataka 2 bags ziende Nakuru please, inaweza endanisha na hizo za Wanyaroro, tutalipa transfer. Reke tuge atĩrĩrĩ andũ a Ngai na mũtũhũthĩrie wĩra tũtaruta Sorio rĩ, waru icio gũthiĩ Sorio cikũrĩa mbeca nyingĩ gũkĩra iria itũmĩtwo gũthiĩ Sorio. Rĩu ta twĩre tũgwĩka atĩ aumĩte kũ Saudi Arabia. Aigũrũ ciakwa nginya gwetha imwana ngũciũragia atĩrĩrĩ, mwera ndĩmũrĩhe mbeca nyingĩ kũrĩ iria ngũrĩte waru. Nĩguo kuogi mwana icio cikũnyingĩragĩria. Ndiakwĩra ona tiga nĩ madam ũyũ wa haha ũthaithire andũ arĩa mabokoraga mĩrigo rĩ, ngũciko twarĩha ngiri 1 kũbokorerwo na twacoka twathi na arauga itũmirwo sister yake arauga ngiri 3 nĩ cia Marine Board. Reke tuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa magũrĩte waru rĩ, waru ciĩkayo nĩ twacirehe Nairobi. Sure. So mũndũ rĩu no atũmane kuma gũkũ Kayole. Mũtumia ũrĩa twaiga gwake rĩ, no mũrĩhũragĩra thimũ ũkamũconfirmĩra na ũgatũconfirmĩra nake agaconfirm kuma kũrĩ ithuĩ kana no woe waru. So no message ya M-Pesa ũgũikia na message ya ĩrĩa ũtũmĩirwo nĩ ũrĩa rĩrĩa kĩndũ oiga. Nĩgatĩrĩrĩ waru ciĩ Nairobi, ũguo angĩkorwo nĩ ũtũmĩte mbeca cia waru igũrũ rĩ, tũtũma mũgĩri. Twaciruta kĩnangobu na ngiri 17 actually kuma mũhuko witũ na Pastor Ngaruiya. So rĩu rĩ, ngwĩciria nĩ raithi mũno makĩria ũngĩtũma mũndũ waku akuoere nĩgetha tũhũthie wĩra ũcio. Tũtikũhota ona tũgĩikaria thikũ 3 taũni Nairobi tũgĩcitũma. Na no atani mathituonekanaga Jehova. Ngai no aiguire tha. Ngai, Huyu ni mshirika wa kwetu kanisani. Daddy, uko kwa online na wageni wamefika kwa kanisa na ibada imeanza. Okay. Watoto wako. Pastor wewe. Sawa, nikukuja na kuja. Tuna conference ya Rabia Modhi. Wega ona indũngĩhitha ũndũ ngira mũndũ atĩ ndĩna haha ngĩkinya rĩrĩa arakuona
ati wenye wanapelekewa habari wauzie wenye wako karibu kama mimi ni zangu ni Rongai. Sarah Gigi, need number ya pastor please. Na Farodhi, I would like to join but sina debit card. Sarah Gigi uka inbox watokera namba yako ya 0798008008 gukwira uria gwika. Sarah Gigi 0798008008 gora inbox ni gukwira uria ugwika nigetha uhote ku join haria nigetha ugie na kadora sign so nije kuri andu ingi muno makoretwo methatithika horo wigie ku join igira haria. Yes. Pastor ngurekereria nyongerekereria hoera andu aya ni andu aria marutite marine board tucemanie Friday nigetha kiria okay ninajua nitamwambia Farodhi mundu uyu arenda uteithio wa mwena ungi arauga mena kana karwaru ge kuria Naivasha na ucio ni andike message kuria kwa 0798008008 nigetha naigua Dorcas no aigua nikio ndakugweta ritwa no igua ndeto yaku ni yagikinya. Hai mchungaji abia Farodhi, we love him so much na gutika nagie mundu kamwamurania mukagia na ugi mutikana taho. Thank you. Ndona nyandikira ritwa no ni +971 iyo guci ni akataro kana ya kundu kungi ya +971 dini yako +971 icio ni cia kuria gaf ya gaf iyo cia ugamuga high reason my son wajira high reason my son uyo ni mwitu America. We love you so much. Nitukwendete na wira Faro botia kuhurira nitukwendete Ngai amwika maundu mega. Waru ni twene ngonia 70 cia kira mbeca icio ingi ciathi kwa mundu mogoiti coka cio ni social atene aigua kiari agagara ciugo icio. So may God bless you so much. Mungu awatendee mema na wafanyie mambo makubwa. Ngai amurathime aturia mugitirite amenyerere ngoro cianyu na amuriithitie ni tondu ni mwihokeku. Kirenge muthaitha na ni ndahoya nginya Farodhi undu uyu tu ndenda atoheage ndenda kuhoera mitambo-ini nigetha muingirire Farodhi tondu akoretwo busy muno tuhoyagira mundu uyu wa Ngai na Ngai atuteithie ni tondu ikoragwo na ihinda ria mahoya dieka tulika kama ile tuhunjitie tukakona dakika 20 cia mahoya because the father you call, the targeted you become. Orora barana niguo utagetagwo na tondu Ngai uria akuteithĩtie na agagutwara to another level. May the Lord fight all your battle na andu aya marugamaga na ithuĩ tukambarara. May God fight your battle also wherever you are. I decree the intervention of the Holy Spirit of the living God na Mungu aweze kutawala juu ya maisha yenu, aweze kuwapigania, aweze kuwatetea, aweze kusimama nanyi. Wacha damu ya mwana kondoo wa Mungu ikaweze kunena mema juu ya maisha yenu kwa sifa na utukufu wa Yesu. Na mitambo eno ya Farodhi TV Ngai aturi amerigicĩirie amigitirite aruti yothe ya wĩra gũkũ na inyuĩ othe mutumaga mitambo eno itambũrĩkane kona ciothe. Jesu witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Jokio rĩngĩ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩa Kingdom Seekers Glorious kũrĩa Gĩtengera. Ngai amũrathime. On behalf of that church, I normally talk to them. They know you are becoming a very in our ministry. God bless you and God do you good. May God bless you. Ekaide mũhoere kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ twagũtĩĩa, twagũcokeria ngatho na twakwambararia mũtũũra muoyo nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na ũtugi wa rĩĩtwa rĩaku. Mũthenya wa Friday twarĩ haha Ngai na tukiaranĩria na thikĩrĩria na eroreri a Farodhi TV ukimahũthĩra tondũ Ngai kũrathimana gwaku ũtekagira mũndũ Jehova. Ona rĩu Mwathani ndũtigĩte gwĩka wega, makinyĩrie ũtugi waku, makinyĩrie tha ciaku, makinyĩrie kiugo gĩaku na ciothe cia mũtharaba cirie igũrũ rĩao Jehova. Nayo thakame yaku ĩrĩa yaragia wega gũkĩra thakame ya Abili reke yarie igũrũ rĩao, reke hotanĩre mĩtũrĩre yao kuongoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku. Matũũrio marangĩrĩtwo magitĩrĩte ũmamenyereire mangĩkakorwo nĩ ũũru ũkahitha mĩtũrĩre yao, ũkahitha ciana ciao, ũkahitha iko ciao. Mangĩgakorwo nĩ nduma ndumanu ĩtumanĩre mũtũrĩre wao ũgatuĩka ũtheri wao kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Mwathani nĩ ndaria hinya waku na ũtugi wa rĩĩtwa rĩaku narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo gũkĩra marĩĩtwa marĩa mangĩ mothe. Naguo honokio waku ũtagũragwo na mbeca ũkinyĩre njiaro ciao na bamĩrĩ ciao arĩa matahonete
mahonokete makomenye na magutaũkwo kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku nĩ twagũtĩĩa Mwathani na nĩ twakwambararia makinyĩrie ũtugi waku harĩa marutire mbeca ici Ngai ona cia Marine Board mũtũra muoyo rũthiĩ na mbere kũmarathima ona magĩthiĩ na mbere kũrũgama na ithuĩ na kũpatine na kanitha wa Kingdom Seekers gĩtengera na Barũthi TV Jehova thiĩ na mbere kũmeka mawendo mega na maũndũ motugi nĩ ndaria maguta maku na hinya waku kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku nĩ wega nĩ twaria rũirigo igũrũ rĩa Barũthi ndaria rũirigo rwa thakame ya Kristo we Jehova na kĩrĩa gĩothe etanĩtio nakĩo na nyũmba yake mũtũra muoyo twaria kũgitĩrwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe ũngĩkona ũru ũkĩmũkora ũkamũhitha tondũ wĩtagwo Ngai Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we ũhithaga arĩa marĩ aku tũra ũmũhithĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru tũrĩa ũtũraga muoyo ona ni Jehova ngitĩra na wega waku na kanitha wa gĩtengera Jehova ũtũre ũmenyereire ona conference ĩno ĩrambia mũthenya ũmũthĩ rĩke Sunday yothe twamĩiga moko-inĩ maku atungatĩri othe magũtungata na ini na andũ othe twamahotha moko-inĩ maku wĩgocĩrie na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũ wa Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho amen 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 kende kenera kaba gwikenera tondu baba wanyu ararigagwo waru ici kũgũrwo atĩa na egũciroria kũ nĩ ũrĩa nyingĩ ĩtio guo rĩu mbura ĩrĩa ĩraurire kũu rĩ koraga mici cia ndona ũmũthĩ moka na iratũ ciraita maĩ na mbona maiyũrĩte nginya mabuti magoto rĩu thaa ici tũrarigwo cikuma kũ ingĩ ũrĩa Ngai ekaga wendo mathagu ũkĩnjĩra ũhoro wa Marine Board ndio ciragia nĩ ngũka hana ndĩcigwete ndioi ciaiganire na igĩkĩra na nĩ njũĩ ona Ngai nĩ ekũteithia nĩgetha cuma cionekane nĩguo so aikona ũhote gũ support nginya ũhoro wĩgiĩ cuma nĩ njũĩ igĩte reduce tondũ no maragĩtũma so by Friday nĩ ũgatũhe ithabu nĩgetha ona cuma icio tũgũre Marine Board icio ciĩkĩrwo tũkorwo tũkĩmenya kanitha ũcio warũgama rĩ ti mũciĩ waku tũraka nĩ kĩgongona kĩrĩa mũndũ wothe ariumaga Rũraya kana Gulf agoka ka worship tugatia ngene tondũ wa wĩhokeku wake na tiatĩ tũtingĩaka gwaku aca tiatĩ tũtingĩaka no twake so kethambe tũrĩkie kĩgongona mũndũ agakiuga no tũtingĩaka gwa pastor no twake na he mũndũ ũragũcogotha na nĩ ngũmũcuka we Naomi tigai mangĩ gũkũ tũkwetereire testimony mũno nĩ twenda part 2 nĩ Friday na kwaje twahota gũkamĩmemerekia twĩ haraihu twahota kũmemerekeria twĩ kũrĩa Kĩnangobu live rĩu rĩ na ngoretwo ndĩ busy woi mũndũ ekohe mũndũ ũhũrĩre na ndioete thimũ muongirĩrĩrie tu tondũ nginya ndiĩ ndĩrenjwo nĩ ona nyenjagwo ndenda gũkwĩra ira ona ire ndaugire atĩrĩrĩ ndaugire kaya rĩ aitũ to nĩ acirika ti macambĩki niĩ ndĩmahoyagĩra every Friday ngomaga thaa thita ngĩmahoera na nĩkĩo ndĩendaga tũkage gũkũ Tuesday tũgakorwo na ibada gũkũ na othe ya mahoya ĩno tũtirĩkorwo na maũndũ mangĩ tũrĩũkaga na tũtirĩanagĩrĩra tũgathathaia Ngai tũkahoya ndagĩka 30 na gũtirĩ kiugo na ire ndĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mwena kũrĩa concert ndĩenda gũkwĩra Barũthi twatiganĩrĩire nawe nĩ ũrenjwo Friday na ngĩtiga wathi Kĩnyũthi gwathire atĩa tondũ Barũthi ndatigire ũgĩthiĩ Kĩnyũthi Friday tũgĩtigana nawe na nginya he mũndũ wa kũhĩkaga tu akwĩra ndagũthaitha ĩno njuĩrĩ tu ĩtĩkĩra gũthiĩ Kĩnyũthi actually nyenjagwo na wiki ĩmwe nĩ njagĩte nginya mathaa ma kwenjwo ngwĩciria tũgwetha rĩrĩ nĩ kũrĩ Kĩnyũthi portable Kĩnyũthi metagwo atĩa nĩndĩakĩonire no nĩ Sonko arareherwo na kĩrĩa na Mercedes gĩtigĩũka karũgamia ngari haha nyingĩ nyenja ngũĩ njoka studio so nĩkĩo Ngai amũkĩre ũgoci nĩ tũmwendete mũno andũ aitũ ona muona rĩngĩ tũtũnganaga tũtigagwo tũkĩmũcirĩra na Barũthi tukiuga Ngai witũ kamwe kama ũndũ mega na nĩ tũmũhoyagĩra mũno mũno thengio kũrĩ arĩa maraigithia kũrĩa Konza na arĩa itowete thimũ cianyu please mũnyandĩkĩre harĩa WhatsApp no nguoya thimũ cianyu nĩ moĩ ndĩ na project ta ngiri ĩmwe ndĩ na project ya mũtumia ũcio wĩna twana twĩrĩ ndĩ na project ya Gerard Mbũrũ ũrĩa wĩna hania Veronica rĩu tũtigĩtie no ka kioski tũretha nĩgetha tũmũigĩre kawĩra na ndĩ na mwaka wa Virginia no ũrathiĩ na mbere Naomi Jerry Gamo admit mweri 14 kũrĩa Mũthũa-inĩ Girls it's now confirmed rĩu nĩ ũkanyona gũkũ ngĩgũra mathandũkũ kimera mũtumia mwandeithia tũgathiĩ nake rĩ ndĩkuo ũtungata wa mwena ũcio rĩ no ũtungata wothe kaba ndũgami maũndũ makwa mothe aga mũtumia rĩ ndigakĩrutĩra rĩu koguo
ndukire na maundu maingi muno na mothe ne maitu ni tukuruta na kuri kiria ki haria mugutha kiria ndigire ni kia milioni 3 aikorwo wi hau na ni gugibatara aria nani na ona ku mugutha kuri ona ingi cia milioni 4 ungibatara icio ni cia kundu ngiaka mucie waku urigania na itanga just 4 million no kiu twendagia na hira ni kia milioni 3 aikorwo ni gukienda ndigire na kingi ndiraniriire haria mutumia uri raigire ni kuhe Virginia ngiriga rimwe wona kia kiu giathie kiria ndi 1.5 na already tukionete muguri fakti ni tuonete muguri atigitio gutuma mbeca so kiu gwiciria ni ta githiu ona ndakorwo ngere gugwira heke wa njorendagia pastor please kwa nini hujaona unaona message ino ngia ugabu pastor kwa nini haujaona message yangu leo mutukiragiriria na pastor tuthia kahora tumetuonete transparency na tukiri na maundu ta ngiri imwe matwetereire pastor nwe tuma hatu igire ndaika twendi twena ithaa kanitha gitengera ndathi kwanirwo ni acirika ndiona makiri na mabiri nitumwendete muno na Ngai ni agutugomithania wendi kiri ingimwira kaba kurugama na mundu hindi ya muoyo niguo nake Ngai witũ akamwĩka maundu mega na Dorcas no igwa ni ndauga o ringi he barothi ni ndakinyia horo waku kuma kuria Naivasha aranjiria ni muini aumite mwena aranjiria ni nyuki no riu ena kaundu kau ka Naivasha na ni ona tarua njira haha na ni ndakinyia ripoti undu ucio ni Gloria Muikari kanisa imeanza na bado pastor ako kwa barothi koguo mei baada-ini Gloria koguo airline ya kanitha airline ya kitu ya kanitha ni Kingdom Seekers Glorious Kitengela kule Facebook kwa hivyo waingira thaa ici he ibada irathi na mbere na conference iyo ikoragwo rucini thaa 7 na hwaini barothi God bless you so much na Mungu awatendee mema shalom good namba ya Pastor Geroia ni 0710 180 200 0710 180 200 yakwa ni 0798 008 ona ikoni broti icio ndagweta haha urenda ukuhurirwo 0798 008 tunawapenda sana la bora tegwira broti already 1.5 everyday okocio ndani anite ati ndimwire agutumire first come first serve ona tigo guo no hurirwo ni angikuma tuko marenda kia kiu na riu ni ndiramenya ngai riu ri kimwe no riko ki haha uguo haha wahituka haria turakira Virginia just happen next no akeigue so nego mwira arabora uga ati mutumire account number ukava mushirage ci account ni gora bara uga na Joyce wa Voi ni abikuhura ni akonjirite Joyce wa Voi ni ndarikania barothi kimwirire arenda akia kitume account yake na ukunengera account yetu mbeca mugika mukia enjariria 0798 008 onako okwenda kiu kia mugutha kia milioni 3 ki handu hega barabara-ini ya rami yako ni kwenda ni milioni 3 na icio ingi cirio mugutha I think 3 kilometers actually kuma super highway na ni cia milioni 4 so ikoni na ndina kingi haria bypass kia 3.8 mita 800 kuma barabara ya bypass ego ni rami wow kuingira to 800 meters na hena mundu marigainia nake mundu mashuhuri bũrũri ũyũ kia QK next na he mundu ungi wina nyumba wina ploti ya mabia kwa Pastor Eda Church bye tukutane katika ona dini inataka sai all right bye